ona mundu gwitwo Aunty Jemima ari ugukwa gocaraund umoguku tondu riu ni miaka yakwa haria kinyite ri ti akugiana na thi aca na ndingenda handu kiugo giakwa kana kiugo kiuru kana ngukurakarira mundu uguo for nothing so I decided to leave my house at 6:30 a.m. in the morning. Kakuya na kiegwatete wagire ukinya guku ndu amirurungano na ni wiru uci ni gutigikoragwo na mirurungano gutikoragwo na mirurungano riu ni nyumo hia na reke njuge ona gutiri muthenya ndona productive ta wa umuthi ndatinda utoro. It was a very productive day. Ugothiria gatika ngari. I'm telling you, very productive. Wewe igirira tondu riu ri angikorwo ni ndotete twina mundu gwitwo ri ari uyu Biden Joe Andy yes I have dreamt yes with him tuma nake yes atiriri and you are telling me if angikorwo ni nyumite na ngathi America tondu tuma nake guku ri na njira ngugeithie by the way no seriously siapo ikara lazio seriously na njira ngugeithie no kirota iria njiri ngugeithie na njira ni akenaga akiumuka ndakena ndicu ino na njira atiriri ngwira oti ona ithuĩ no tũrĩkũra tũtige kuona tarĩ we gũkũra tarĩ kwĩtia hĩtĩtie tarĩ kũhĩtia hĩtĩtie atĩ no tũrĩka atĩa no tũrĩkũra ne sawa na nĩ aramenya maũndũ ũrĩa mareka atĩa marathiĩ na mbere na ona acio maramwĩrire eherere gĩtĩ tondũ nĩ mũkũrũ rĩ tuoka gũkũ rĩ ndĩmere ona no marĩka atĩa no marĩkũra rĩu ũrĩa itaramenya nĩ ũrĩa ngũkinyĩte na kũu tondũ angĩkorwo umire kũrĩa kwanyu mũgumo hatirĩ handũ nyonire ngĩhaica ndege kuma mũgumo gũka atĩrĩrĩ ndirora ũrĩa thire rũraya ndinamenya rĩu thĩna ndĩ hau Nikenda ugacio gethi twambe tutigane nacio. No, you don't know whether his spirit was around or I had gone there. No, you never know. If he was dead, I would believe so. No, I'm not talking about death. Don't you know you travel in your dreams? Yes, but it doesn't necessarily mean that you are dead. Yes. Gathiko. Atiriri tareke ngurie. Kwogo iroto ciaku yo kiroto rotagira oriri. Nginya ũgĩtua kahũa kwanyu ũkoragwo gĩgatuĩra oriri. Macio nĩ maroho ma andũ arĩa mathire aitũ tene ma andũ arigaragĩrĩria na kũu no niĩ ndĩ sawa atirĩrĩ okorwo ndũrĩ wamenya rĩ rĩu ngũthomithie wega kahora na gĩthomo gĩkĩ kũrĩa DEB ndwathomithirio rĩ rĩrĩa ũrarota rĩ rĩrĩa ũrarota nĩ spirit yaku ĩkoragwo riumagarĩte kidogo ĩgatiga mwĩrĩ relax ĩgakĩamba gwĩka atĩa gũthiĩ gũcera tondũ ta rĩu angĩkorwo wĩ harĩa mũgũtha rĩ na ũrarota ũgĩtua kahũa icamara rĩ koguo nĩ kahũa gokire mũgũtha icamara nĩrĩo rĩũkire mũgũtha ningĩ connection ya arĩa maroho ma andũ arĩa tiga kũngararia niĩ nyuma rũraya tondũ nĩ ngarari ũrenda kũhanda rĩu I was abroad while you are here. Ukirorera maandamano. Ngĩambĩrĩria gwetha kũrĩa ngũgera nĩgetha nginye niĩ. I was abroad. We uma abroad. My dear friend. Yes. Na wamũkĩre ngeithi cia Biden. Joe. Aya ndamũkĩra. Ngeithi cia mũkĩre rĩu. Na twarĩtie gĩthũngũ nake ngarĩkia. Yes. And it was coming out from the nose. Na rĩu gũgũtwara nũ mũgũtwari kũrĩ Biden tondũ ndũngĩkiuma atĩ. Tathikĩrĩria ngwĩre. Iroto-inĩ gũtikorwo na ribaro ndũrĩ warota mwĩna Raila toria mũndũ wothe ũrĩ warota na mũndũ mũnene ũnjĩre atĩ kana twarĩtwo nĩ mũndũ iroto-inĩ gũtikorwo ribaro you just go and you meet him and you see him and you talk gatagatĩ-inĩ ka andũ ũkaigua gwĩta ta rĩu njiguire njĩta hi Simon how are you come here I need to talk to you na niĩ ndathiĩ anjũria how is your friend oh he's okay doing well I've heard about you guys and you've really made me famous in Kenya yes iroto-inĩ gũtirĩ ribaro mũthuri to nginya ũhongane kĩroto gĩtirĩ atĩrehe kĩndũ kĩnini ta nĩ ũkanjĩra mũndũ ũmwe ũrakwĩra atĩrĩ arahakanirie arona kĩroto-inĩ wandĩkagwo wĩra ũtekũhongana ũgokĩra ũgekora ũrĩrĩ you just receive warm regards Biden
ndageithika muno kuma nake na akiuga twire na ndumiriri wengi tugikinyiria ria marauga ni mukuru bare maraiga ni mukuru mona matigeciria matigakura ucoke unjire muthenya ucio wakwa nduma product no uringithanie na waku aza alafu kugieka kuria kugerera gutari mirurukano safi basi